Kameme kayũ ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, reke tũthiĩ tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ thaa ici ũguo nĩ thinacara na nuthu, nĩ mũthenya wa Jumatatũ, nĩ mweri 10 mweri-inĩ wa Novemba. Ngĩmũrĩka marĩa mahetwo ũritũ ngathĩti-inĩ ithatũ iria ndĩ nacio rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard o ũndũ ũmwe na ngathĩti ya Daily Nation. Ngathĩti ici nĩ na rũgano rũthiĩte ta rũkũhanana nĩ maũndũ ũrĩa makoretwo makĩhanĩka gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika ya irathĩro. No ngathĩti ya Daily Nation ĩkĩrora maũndũ maya ĩkamũrĩka ũrĩa Kenya erĩ arĩa maranyitĩtwo na makahingĩrwo bũrũri wa Uganda maracokire gũtuĩka nĩ marekererio. Hau Museveni caved in. Nĩ ũkũririkana thirikari ya Yoweri Museveni nĩ yakoretwo ĩkiuga atĩ ndĩũĩ andũ aya tiwe manyitĩte, ndeto ĩno nginya ĩgathiĩ igoti-inĩ inene kũrĩa bũrũri wa Uganda, thirikari ĩgakana. No rĩu Museveni nĩ aracokire gũka na araria na kwĩgana atĩ nĩo marakoretwo manyitĩte andũ aya. No aracokire kuga marekererio, atĩ andũ aya maratwarĩte ngũĩ bũrũri-inĩ wa Uganda, atĩ nĩ aroigĩte maigwo fridge. Fridge nĩ kuga kũhamwo na kũnyamario. Nĩ aroigĩte maigwo fridge thikũ cigana ũna. Na ngathĩti ĩno ĩroiga gĩtũmi kĩa Museveni gũtuĩka atĩ thutha wa thirikari yake gũkana nĩ aretĩkĩrire andũ aya marekererio na macoke mũciĩ-inĩ. Macokire mũthenya wa Saturday. Nĩkĩ kũrathiĩte na mbere? Ngathĩti ĩno ĩroiga thinĩkĩrĩrio cia UN, na no kũrĩ na ndeto atĩ mũndũ ũmwe ũrateithĩrĩirie maũndũ maya mothe nĩ Uhuru Kenyatta. Anga nĩ ahũrĩte thimũ na akĩthaithana nĩgetha andũ aya macoke gũtuĩka nĩ marekio. No kĩrĩa kĩna kĩeha nĩ atĩ andũ aya nĩ maigwo mahinda macio mothe thirikari ya Kenya ĩkĩoneka ketarĩ na wendi mũnene kana wĩrutĩri mũnene wa kwenda magĩcoke mũciĩ. Ngathĩti ya The Standard nayo ĩkamũrĩka ndeto ĩno, no ngathĩti ĩno ĩraiga Trinity of Terror, ũtatũ wa mũnyamaranio. Ĩkahũra mbica president wa Tanzania etagwo Samia Hassan, ĩkahũra wa Uganda Yoweri Museveni na president wa bũrũri wa Kenya William Ruto. Ĩroiga aya nĩ president atatũ gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Afrika nĩ matuĩkĩte anyamarania. Maũndũ marĩa maronekanire kũrĩa Tanzania, maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate, maũndũ ma njũragano, no merĩga kuonekana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Actually, maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate nĩ maũndũ magagĩtie andũ gũkũ Kenya. Nĩ kũrĩ andũ manyitirwo mĩgwate, nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ andũ aya matirĩ monekana. Na kũrĩa Uganda maũndũ maya nĩ magĩtũire. Gĩtarũ gĩkĩ kĩa Africa, East Africa, no gũthũka ĩrathũka, andũ no kũnyamario maranyamario, na maũndũ maya mothe maroneka magĩtwarithio na mbere nĩ thirikari. President aya othe nĩ andũ maroneka makĩenda gũthiĩ na mbere na kũhotomia ihoto cia mũingĩ wa mabũrũri maya matatũ. Na ngũciatwa mabũrũri maya matatũ, nginya ũngĩgĩthiĩ nja hanini tu gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Eastern Africa no ũgũkora maũndũ maya no marathiĩ na mbere. Nĩkĩo ngathĩti ya The Standard ĩroiga Trinity of Terror. Ngathĩti ya People Daily, ngathĩti ĩyo nĩ kũmũrĩka ĩramũrĩka bũrũri wa Kenya na ĩkarora maũndũ ũrĩa marathiĩ na mbere na gũcenjia o rĩrĩ tũrorete ithurano-inĩ cia mwaka wa 2027. Ngathĩti ĩyo ĩraria ũhoro wa regional shifts ahead of 2027 race, na ĩgacoka ĩkarora maũndũ ũrĩa mahana o icigo itiganĩte cia bũrũri wa Kenya. Western kũratuĩka nĩ kũroneka maũndũ mahota gũkorwo me mega. Andũ a Western nĩ mambĩrĩirie kwaria mĩario ya gũcokanĩrĩra. Kuo ngathĩti ĩno ĩraiga Western nĩ mararia ndeto cia gũcokanĩrĩra, mahota gũcokanĩrĩra mũthia mũthia mahota gũkanaria me mũgambo ũmwe. Kĩrĩma tũtirĩ tũramenya wega kũrĩa tũrĩ. Kĩrĩma twĩna ngucanio citũ cia thĩinĩ, o hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ tũramenya wega njĩra nĩ ĩrĩkũ tũgũthiĩ. Mwena wa Rift Valley aya nĩ maikarĩte moĩ kũrĩa marĩ, nĩ moĩ me hamwe na President William Ruto. Ukambani aya nĩ andũ marathiĩ na mbere na kuhwo, no maroihwo nĩgetha makorwo either magĩthiĩ na mbere gũikara mũng'ethanĩro-inĩ kana hihi makĩrore mwena wa gĩthirikari. The Coast, ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ ĩno nĩ ta swing, gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩngĩikia kura o mwena ũrĩa mangĩũka gwĩciria. Kwa ihinda rĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya wega, no no marĩmenya kũrĩa marĩkĩrora. Nyanza nayo, nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga, Nyanza nĩ ĩratigirwo ĩ handũ ĩtukanĩirwo, koguo Nyanza ĩ magomano-inĩ ma njĩra. Ngathĩti ĩno ĩrarora maũndũ maya mothe megiĩ ithurano icio cia mwaka wa 2027. Ngwambĩrĩria na kũrĩkĩria ndeto tondũ iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Standard. Na ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa President Yoweri Museveni wa Uganda ararĩtie, na ararĩtie na njĩra ya kwĩgana, akiuga ũrĩa marahamĩte a Kenya erĩ arĩa marahingĩrĩtwo kambĩ-inĩ ya kĩjeshi kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. No Museveni akĩaria mĩario ĩno he ũndũ ũmwe arekĩte atekũmenya. Museveni nĩ kũhũra arahũrĩte mũhũri ũhoro wa President ahami a Afrika ĩno ya irathĩro. Museveni araririe ona thakame ya makiri ma andũ arĩa moragĩtwo bũrũri wa Tanzania ĩtaniarĩte. Nakuo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya mahũa tũbũri-inĩ twa magana ma mumo ciana nini Gen Zs arĩa moragirwo hĩndĩ ĩrĩa moimĩrĩte kuga mathikĩrĩrio nĩ thirikari ya Kenya, mahũa macio na matihohete. Koguo Museveni no mũhũri arekagĩra, maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na gũthũka gĩtarũ-inĩ gĩkĩ kĩa Africa, East Africa. Rĩu wĩna ma president mahana ta marĩa marĩ rũraya mĩaka-inĩ ya 1930s. Na ngathĩti ĩno ĩragweta East Africa ĩhana ta ũrĩa rũraya yarĩ hĩndĩ ĩrĩa yarĩ na Adolf Hitler, hĩndĩ ĩrĩa yarĩ na mũndũ wetagwo Benito Mussolini, na hĩndĩ ĩrĩa yarĩ na mũndũ wetagwo Ion Antonescu. Antonescu arĩ mũgũrũki wathanaga kũrĩa Romania hĩndĩ ya mbara ya kerĩ ya thĩ yothe. Ngathĩti ĩno ĩroiga East Africa twĩna Trinity of Terror, ũtatũ wa ũnyamarania. Reke tũingĩre ndeto ĩno wega kahora. Gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa gũkoretwo gũgĩthiĩ bũrũri na, na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania. Maandamano no tuge nĩ marĩkĩtie gũthira bũrũri-inĩ wa Tanzania, no thogora wa Samia Suluhu gũikarĩra gĩtĩ ngathĩti ĩno ĩroria thogora ũyũ nĩ ũrĩkũ? Nĩ thogora wa thakame, nĩ thogora mũnene mũno. Thogora wa thakame ya makiri ma andũ arĩa moragĩtwo gũkũ Tanzania. Riboti ĩroiga no gũkorwo andũ ta 5,000 nĩ moragĩirwo bũrũri ũyũ wa Tanzania, na atĩ mangĩnyiha mũno andũ arĩa moragĩirwo bũrũri ũyũ wa Tanganyika matinyihĩire andũ 3,000. Riboti nĩ ikoretwo ikiuga andũ aya nĩ makĩria ma 1,000. Riboti ingĩ ikoiga nĩ andũ aingĩ ta 5,000, ingĩ ikoiga ona mangĩnyiha ti andũ manyihĩire 3,000. Andũ 3,000 gũthĩnjwo nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha mũno. Tanzania tũire ĩrĩ kĩonereria kĩega kĩa ũkindĩrĩku na thayũ, gũtirĩ gwakorwo na maũndũ marĩa tuonete, no mũthenya wa ũmũthĩ Tanzania nĩ ĩcenjetie, na ona gũtuĩka andũ a Tanzania nĩ makirĩte, nĩ matikirĩte ta ũrĩa marakirĩte nĩ ũndũ wa thayũ. Andũ a Tanzania makirĩte nĩ ũndũ wa guoya, ona matigũkira makirĩte. Tanzania kũratuĩka nĩ gũkirio makirĩtio na magacoka gũkorwo mahana andũ mathuthanĩirwo. President Samia Suluhu mũthenya wa Jumamothi hĩtũku nĩ acokire kwanĩrĩrwo akĩrwo nĩ ahotana ithurano iria andũ othe moigĩte ti gĩthurano. Hĩndĩ ĩyo nĩ gwatuĩkaga atĩ nĩ Samia Suluhu ũrarũgama gũcindana na kĩruru gĩake, nĩwe wiki warĩ kĩharo tondũ nĩ arĩkĩtie kweheria andũ arĩa othe onaga no makorwo makĩmũrehera ũcindani, na gĩkĩ kĩũndũ gĩkahanana na gĩcambo Suluhu tondũ aroigaga araheirwo kura hakuhĩ ciothe. Ũririkane harĩ andũ milioni 66 arĩa meyandĩkithĩtie ta aikia a kura. Samia Suluhu aracoka gũtuĩka atĩ aragĩire kura milioni 31 kana 98% ya kura iria ciothe iraikĩtio harĩ itĩ cia ũmbunge iria ciĩ kũrĩa Tanzania nĩ itĩ 272. Kĩama gĩake gĩa CCM kĩratuĩka atĩ no itĩ igĩrĩ tu kĩratigirie, kĩrahatire itĩ ciothe. Harĩ itĩ icio ndoiga cia ũmbunge 272, kĩama gĩkĩ gĩa Samia Suluhu kĩracokire gũtuĩka atĩ nĩ kĩahata ciothe itĩ 270. Kũu nĩ kuga atĩ gũtirĩ mũng'ethanĩro tondũ no MPs erĩ mangĩgĩkorwo makĩoneka matarĩ a kĩama gĩake. Ũguo nĩ kuga maũndũ marĩa mothe Suluhu angĩenda makorwo magĩkwo nĩ marĩgĩkĩkaga, tondũ andũ aya aingĩ nĩ arĩa mokaga kũina gĩtiro gĩa kuga thirikari ĩke ũrĩa ĩkwenda. Maũndũ maya no monekanĩte bũrũri-inĩ wa Kenya. Samia rĩu nĩ gũkĩa nĩ kwanĩkĩtwo wega. Mbere gwatuĩkaga nĩ mũndũ mwega, no rĩu nĩ anĩkĩtwo akonanio nĩ mũndũ ũhana atĩa. Ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ mask ũnũrĩtwo nĩgetha tũmuone wega na tũmuone na mbica ĩrĩa ĩ ya ma. Mĩaka-inĩ mĩingĩ Samia aratũire ĩtuĩte nĩ mũtongoria mũkindĩrĩku, ona nĩ eragwo atĩ nĩwe ũkũrehe ũgarũrũku wa bata Tanzania. Okire na ngĩ nĩ yeheretie mĩkana mĩritũ yekĩrĩtwo nĩ ũrĩa warĩ mbere yake John Magufuli. Hĩndĩ ĩyo nginya nyũmba cia mohoro nĩ ciekĩrĩirwo mĩkana, agĩũka akĩeheria mĩkana ĩyo. Hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ na maũndũ marĩa mekĩrĩirwo ta mĩkana kũrĩ ahũri a siasa, agĩcoka akĩeheria mĩkana ĩyo yothe, na andũ hĩndĩ ĩyo othe nĩ macokire kũmũgathĩrĩria mũno, ona andũ makĩhanyũka kuga Tanzania ĩrĩa tũĩ ĩrĩa yarĩirwo mĩthingi mĩega nĩ Julius Nyerere, andũ magĩhanyũka kuga atĩ Tanzania ĩyo ya tene nĩ yacoka. No mũndũ mũru ndehithaga mũno. Samia nĩ acokete kwĩyonania wega nĩ mũndũ mũthemba ũrĩkũ. Arabangire gĩthurano gĩtarĩ ho, arambĩte kweheria ang'ethanĩri ake othe mũno na gwathũka akoiga aca, andũ a Tanzania matingĩka maandamano, nĩ mamwendete, atĩ arĩa mekithĩtie maandamano na arĩa matũmĩte kũgĩe na mwanangĩko bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ andũ a kuma nja wa bũrũri ũyũ, na nĩ akoretwo na mũngũrũrio mũnene wa gwethana na andũ aya areciria nĩ a kuma nja wa bũrũri wa Tanzania, arĩa areciria atĩ nĩo mararehete maũndũ maya ma mĩrũrũngano. No nĩ andũ arĩkũ aya aroiga mamwendete? Nĩ andũ arĩkũ mangĩkwenda ũgĩthiĩ na mbere na gũtwarithia ciĩko cia njũragano na maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania, maũndũ ma andũ kũnyitwo mĩgwate? No kĩũndũ gĩkĩ gĩa Tanzania, ngathĩti ĩno ĩroiga nĩ kĩrehete ũira ũtarĩ wa kũhithĩka atĩ East Africa maũndũ nĩ mathiĩte na mbere na gũthũka, na maũndũ nĩ mathũkĩte na magathũka na njĩra nene mũno, tondũ maũndũ maya mekĩtwo Tanzania maya nĩ maũndũ tuonete magĩkwo bũrũri-inĩ wa Kenya na Uganda. Ndũngiuga maũndũ maya matirathiĩ na mbere, maũndũ ma wendia wa guoya na ũhami wa andũ, maya nĩ maũndũ makoretwo magĩthiĩ na mbere nginya bũrũri-inĩ wa Tanzania. Mabũrũri maya matatũ ndagweta, Kenya, Uganda, Tanzania, kũratuĩka atĩ rĩu nĩ makoretwo magĩka maũndũ ona ũkona mĩkora ya wendia wa ndawa cia kũrebia ndĩrateng'erio ta ũrĩa andũ arĩa marorota mahĩtia ma gĩthirikari makoretwo magĩteng'erio mabũrũri-inĩ maya matatũ. Ona kaba ũkorwo wĩ mwendia wa ndawa cia kũrebia, gũkorwo wĩ mũndũ wa kuorota thirikari, we nĩ woronwo wĩna mahĩtia na ũgacoka ũgekwo maũndũ mahana ma ũnyamũ. Kenya, Tanzania na Uganda mbere mararĩ mabũrũri ma kũnyitanĩra maũndũ-inĩ ma maendeleo, na nĩkĩo twarehete ngwatanĩro ya mabũrũri maya ma Afrika ya irathĩro. Nĩgetha tũhingũre mĩhaka, nĩgetha tũkorwo tũgĩtwarithia na mbere maũndũ ma thũgũrĩ. No rĩu nĩ mabũrũri manyitanĩire maũndũ-inĩ megiĩ ũhahami na maũndũ ma wendia wa guoya na kũhehenja andũ, maũndũ ma ũnyitani wa mĩgwate na maũndũ ma njũragano. Na mũrimũ ũyũ ũgatherema nginya kũndũ ta kũrĩa mwena wa Burundi. Rĩu Burundi, mũtongoria wa mũng'ethanĩro wĩtagwo Agathon Rwasa, nĩ ũkũririkana nĩ agiririo kũrũgama ithurano cia Burundi ciarĩ cia June 5 mwaka ũyũ. Rwasa agirio kũrũgama kũrĩa bũrũri wa Burundi. Rĩu kũratuĩka Burundi nĩ ta kĩama kĩmwe kĩrathana, na no ũkiuge ona Tanzania maũndũ maya nomo marathiĩ na mbere, ona bũrũri wa Uganda maya nomo maũndũ marĩa mathiĩte na mbere, ona Kenya maũndũ ma kũhama mũng'ethanĩro na hĩndĩ ĩrĩa mũng'ethanĩro wathiĩ mĩcemanio gũtharĩkĩrwo, maũndũ maya no makoretwo makĩonekana gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. Tanzania noguo kũragĩthiĩte o toguo ndagũtarĩria ndeto icio cia Burundi, tondũ Tundu Lissu ambire kũhingĩrwo na akĩreherwo thitango cia maũndũ megiĩ kũgarũra thirikari kana maũndũ megiĩ treason, maũndũ megiĩ ũcogeri wa gĩthirikari. He mũndũ ũngĩ wĩtagwo Luhanga Mpina, ũyũ nĩ wa kĩama gĩtagwo ACT Wazalendo, nake nĩ acokire gũtuĩka atĩ ndekũrũgama. Ũguo Samia eheria andũ aya othe eciragia no mamũrehere ũcindani, akĩrũgama arĩ o wiki, nĩwe ũrarĩ wiki kĩharo. Uganda, Kizza Besigye nake atũire thero, anyitirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya. Nyita wega atĩ onake anyitĩirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya. Gaka nĩ kaũndũ karonania harĩa tũkinyĩte gĩtarũ-inĩ gĩkĩ. Anyitĩirwo mĩgwate bũrũri-inĩ wa Kenya, agĩcoka kũneanwo kũrĩa Uganda. Ũyũ nĩ mũndũ nyamarĩtio na njĩra nene mũno kũrĩa aigĩtwo thero bũrũri-inĩ wa Uganda. Mũndũ nawe wĩtagwo Haji Obeid Lutale onake nĩ mũnyite, othe marathitangwo na treason. Kenya onakuo gũtirĩ wega wĩkuo. Gen Z arĩa moragirwo ta nyamũ, gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩronania dalili ngĩco kana nĩ dalili njũru mũno iria iratuonia maũndũ no makorwo magĩthũka tũgĩkinya mwaka wa 2027. Ma president maya mothe nĩ kĩndũ kĩmwe. Mĩtugo yao nĩ ĩroneka nĩ mĩtugo ĩmwe, nokĩo ũtangĩigua ona ũmwe agĩkũmithia njũragano iria ikoretwo igĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ wa Tanzania. Ona gũtirĩ ũrona ta Besigye gũkorwo aigĩtio thero na maũndũ marĩa mothe akoretwo agĩtwarithia ma ũnyamarania. Ma president aya othe atatũ, gũtirĩ mũndũ ũrona maũndũ macio me mahĩtia. Ona nĩ kũratuĩka wega atĩ maũndũ marĩa marekĩkire Tanzania no makorwo makĩoneka magĩcokereka Uganda hĩndĩ ĩno megũgĩkorwo magĩka ithurano mweri-inĩ wa Januari, na Kenya nayo ĩgũgĩkorwo ĩgĩka ithurano-inĩ thutha-inĩ mwaka wa 2027. Maũndũ ta maya ma Tanzania gũtirĩ kĩgiria kĩngĩgiria makorwo bado magĩcokereka bũrũri-inĩ wa Kenya. Mũtaramu wa gĩthirikari wĩtagwo Elizabeth Adundo aroiga dictatorships nĩ ithiaga ikagitanĩra. Madictator kana arĩa metagwo koigi materwo nĩ mathiaga makĩgitanagĩra, tondũ gĩkĩ no kĩũndũ kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kuonekana. Nokĩo thirikari cia gĩtarũ gĩkĩ ona ciũĩ ũhoro wa makiri ma andũ arĩa moragĩtwo Tanzania, ona ciũĩ gũtirarĩ na gĩthurano kĩrarĩ kuo Tanzania. Nĩ ũraiguire president ya gĩtarũ gĩkĩ makĩhanyũka kũgathĩrĩria Suluhu. Mareka ũguo hihi nĩgetha Suluhu nake agagĩcoka gũcokia guoko ihinda rĩao rĩakinya. Mũtaaramu ũcio aroiga dictatorships nĩ ithiaga ikĩgitanagĩra, na no tũgũthiĩ na mbere na ndeto ĩno. Ndatithia nĩgetha nyambe ngwĩre ũhoro wa mũtu wa Nice Extra Premium. Nĩ mũtu mwega wa ngima, mũtu mwega wĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ, tondũ nĩ wongereirwo minerals na vitamins cia bata. No ũrĩo nĩ mũndũ wothe, ciana nyinyi na andũ arĩa mararuta wĩra wa hinya. Na mũtu ũyũ ũthondekeirwo kũrĩa Nice Digital City. Aya Nice Digital City no endia a Mwea Pure Pishori Grade 1 Rice, nĩo metagwo Nice Rice Millers, nĩo mathiaga 50% ya mũcere wa arĩmi a Mwea. Nice Digital City nĩ mũkawa gũkũ, kwĩna mĩkawa ĩtatũ, nĩ kũndũ ũngĩthiĩ ũhurũke, ũkome, kwĩna accommodation, swimming, modern fun park, o ũndũ ũmwe na conference halls. Na no mahũrĩre thimũ, namba nĩ 0729661667. Tũrĩ o hau maũndũ-inĩ maya megiĩ ũrĩa gĩtarũ gĩkĩ kĩa Afrika kĩrathiĩ na mbere, rĩu kĩmũrĩ ngathĩti ĩno ĩgagĩcoketio kũrĩ President William Ruto thutha wa President wa Uganda Yoweri Museveni kwĩgana ũrĩa marahingĩrĩte Akenya erĩ. Museveni araragia na rĩndio kuma kũndũ gwĩtagwo Bale State Lodge, na aroiga atĩ Akenya aya erĩ maranyitĩtwo nĩ ũndũ wa gũthiĩ mũcemanio wa Bobi Wine, na aroiga atĩ marendaga gũthiĩ bũrũri-inĩ ũyũ wa Uganda nĩgetha matuthũre ngũĩ. Aroigaga atĩ aya nĩ ataaramu a maũndũ marĩa mangĩtwo ma ngũĩ. Museveni nĩ aroigĩte atĩ Bob Njagi o ũndũ ũmwe na Nicholas Oyo atĩ maigĩtwo fridge thikũ cigana ũna. Fridge haha nĩ kuga aroigaga atĩ andũ aya erĩ nĩ maratwarithĩirio maũndũ ma mĩnyamaro, andũ aya nĩ maronetio ruo me bũrũri-inĩ ũyũ wa Uganda gũkũ marahingĩrĩtwo. Oho Museveni nĩ aroigĩte atĩ nĩ kũrĩ atongoria kuma bũrũri-inĩ wa Kenya maramũhũragĩra thimũ makĩmwĩraga ohe Njagi na Oyo, angĩgĩkorwo ndekũmoha amarekererie makĩinũke. Ũyũ nĩ ũndũ ũratuonia wega atĩ thirikari ya President William Ruto nĩ ĩramenyaga wega kũrĩa Njagi na Oyo mararĩ. No thirikari ĩno ya Kenya nĩ ĩronekaga ndĩreka maũndũ ma gũtũma andũ aya marekio, tondũ angĩkorwo nĩ marahũraga thimũ makiugaga andũ aya mohwo kana makĩrekererio, thirikari ya Kenya Kenya nĩ ĩngĩrekĩte maũndũ ma gũtigĩrĩra andũ aya matigũkorwo magĩtũngio mĩnyamarĩko ĩrĩa maratũngirio kahinda-inĩ ga thikũ 38. Njagi nao yo mathiĩte Uganda kũrĩ Septemba 49 na mathiĩte kũrũmĩrĩra kambeini cia Bobi Wine. No kũrĩ Oktoba 1 makĩnyitwo nĩ andũ monekaga wega nĩ abithaa a ũgitĩri a thirikari ya Uganda. Njagi me kĩharo-inĩ kĩa ndege kĩa JKIA mũthenya wa Jumamothi, Njagi nĩ aroigĩte atĩ maraigĩtwo nĩ Special Forces kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda. Aya nĩo maramahingĩrĩte na jeshi ya Uganda ĩtongoragio nĩ mũriũ wa Museveni wĩtagwo Muhoozi Kainerugaba. Kũrĩa Tanzania, atongoria mũng'ethanĩro nao no marathiĩ na mbere na kũnyitwo. Deputy Secretary General wa kĩama gĩtagwo Chadema Party wĩtagwo Amani Gorugwa nĩ anyitirwo mũthenya wa iyo mathaa ma kĩroko. Anyitirwo ta mĩgwate oro ũguo na ngari ĩgĩcoka gũthiĩ nake. Anyitĩirwo kũndũ gwĩtagwo Arusha. Andũ angĩ a Chadema kũratuĩka nĩ manyitĩtwo. Kĩama gĩkĩ gĩa Chadema kũratuĩka atongoria a ngathĩ cia igũrũ no atatũ tu matanyitĩtwo, acio angĩ othe nĩ manyitĩtwo ihinda-inĩ rĩu. Mũkenya ũretwo Elizabeth Adundo nĩ aroiga ũrĩa arahonokire gĩkuũ hanini tu e kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Elizabeth athiĩte Tanzania e mũrori wa ithurano ici irekĩkĩte oro rĩu cia bũrũri wa Tanzania, na gũkũ nĩkuo aracokire gũtarĩria kana nĩkuo aracoka gũtarĩria maũndũ marĩa maracokire kũmũkora. Wĩra wa ũrori wa gĩthurano nĩ wĩra Elizabeth anaruta kũrĩa South Africa, anaruta wĩra ũyũ Senegal, na akoretwo akĩruta wĩra ũyũ handũ ha kambuni ĩtagwo African Liberal Network. No Elizabeth nĩ aroiga atĩ kũheo marũa ma wĩtĩkĩrĩku nĩgetha ũtuĩke nĩ wetĩkĩrwo kũrora gĩthurano gĩa Tanzania ũrarĩ ũndũ mũritũ mũno, na maratũire methaga permit ici ciana kana marũa maya ma gũthiĩ kũrora gĩthurano gĩa Tanzania mĩeri na mĩeri, no thutha-inĩ nĩ acokire agĩkĩheo thutha wa kũgiginyana mũno. Elizabeth ahetwo wĩra wa kũrora ithurano thĩinĩ wa ceceni igĩrĩ, ceceni ĩmwe ĩtagwo Masaba Primary School, ĩyo ĩngĩ ĩtagwo Ubungo Kisiwani Primary School. Elizabeth aroiga ceceni ici igĩrĩ gũtirĩ andũ mathiĩte gũikia kura mathaa ma kĩroko, na borithi na agents matindire maikarĩte thĩ makĩrĩaga regeca, andũ matiathiaga gũikia kura, no ona gũtarĩ andũ mathiĩte gũikia kura mekĩene nĩ macokire kuona rori yaiyũrĩte army yacoka gũkinya ceceni-inĩ ici cia ũikia wa kura. Thaa 6 ĩgĩkinya, nyanake nacio nĩ ciacokire kũhithũkĩra ceceni ĩno ya ũikia wa kura igĩthũkangia mathandũkũ mothe na ikĩhurunja maratathi. No aroiga gũtirĩ kĩndũ gĩkĩene kĩahurunjirwo tondũ hĩndĩ ĩno mathaa maya ma thaa 6 no andũ 15 maumĩrĩte gũikia kura, na othe arĩa maumĩrĩte gũikia kura marĩ atumia. Elizabeth hĩndĩ ĩrĩa onire nĩ gũkũgĩa ngũĩ, ateng'erire kwa mũratawe Mũkenya wĩikaraga kũrĩa Tanzania. Akinya atĩ akinyirie oro ũguo na thitima hĩndĩ ĩyo igĩkorwo nĩ ciarengwo, na bũrũri wothe wa Tanzania ũgĩcoka gũtigwo nduma-inĩ. Internet nayo nĩ yacokire kũrengwo, koguo andũ a Tanzania marĩ nduma-inĩ, gũtiarĩ thitima, na internet nayo ĩgĩcoka ĩkĩrengwo. Andũ aya magĩikara nduma-inĩ matekũmenya maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Hĩndĩ ĩno mĩcinga nĩ yambĩrĩirie kũrĩra, kũratuĩka gwatukire na gũgĩkĩa o mĩcinga ĩkĩrathũkagio, gũgĩkĩa gũgĩikagio mĩkebe na mĩnyamũ yahana tarĩ mĩtuthũko, na maikarĩte manyitĩrĩire mara na ngundi matiamenyaga nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Ũririkane ona thimũ ndũngĩahotire kũhũra. Na bado gwake atĩ rithathi na tiangathi no ciambire na mbere, no ciathire na mbere na gũikio. Na aroiga atĩ tondũ nĩ akoragwo na thĩna wa asthma, nĩ akorirwo ena thĩna mũnene mũno nĩ ũndũ wa rĩera rĩrĩ rĩa tear gas. Thitima atĩ nĩ ciacokagio oro hanini tu, na hĩndĩ ĩyo ciacokio makageria gũteng'era kuona ũrĩa kũrathiĩ na mbere makĩrorera ceceni ya Al Jazeera. Na thikũ 3 ciathirire kũhana oro ũguo, nduma, gũtarĩ internet, na no mĩcinga ĩrarathũkio. No Oktoba 31 e bafu agĩthamba, kũratuĩka atĩ mĩcinga nĩ yacokire kũrathũkĩrio nyũmba ĩno arĩ. Nyũmba ĩno nĩyo yarathũkagĩrio marithathi, na aroiga nĩ areciria nyũmba ĩno yarathũkagĩrio marithathi tondũ nĩ kwamenyekete he Mũkenya kana nyũmba ĩno nĩ kũrĩ Mũkenya kana Akenya maragĩikara kuo. Ndacokire kuona ũru, no akorire rithathi nginya nyũmba thĩinĩ. Koguo aya nĩ andũ marĩ ũgwati-inĩ mũno. Nĩ araheana ũrĩa bũrũri wa Kenya mũteithirie gũcoka Kenya, na ũrĩa me barabara magĩthiĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege makoraga mĩĩrĩ ya andũ ĩgwĩte kũu ta ndungu, andũ marathĩtwo makarekio barabara-inĩ. Maũndũ maya mothe me ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Reke ndithiĩ ngĩũka tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Kana wĩna ici yona kana ici yona kana ici ingĩ, hũrĩra thimũ nĩ ũramenya ũraria nao. KC Bankers. Ĩni KC Bankers kuma gwa KCB Bank Assurance Intermediary Limited, na njũkĩte gũkũrehera insurance cia ngari, gĩthomo, nyũmba na insurance ingĩ nyingĩ. Ndũkagĩe na stress cia insurance, hũra thimũ 0111 087 000 kana ũcerere rũhonge rwa KCB rũrĩa rũgũkuhĩrĩirie. KCB Bank Assurance Intermediary Limited nĩ hetũkie nĩ Insurance Regulatory Authority. Gĩtoka kwĩrwo atĩa? Gũtirĩ na kaũrumani. Ndona gũkũ nĩ wathũkũmire, nĩ wagũrire handũ ũngĩta haku. Rĩu indo ndĩnacio ĩ, no rĩu gwa kũgũra katarĩ kuo the problem. Reke ngwĩre, gwĩna kambuni ĩtagwo Fahari Homes, mena mĩgũnda mĩega mũno ĩretwo Achievers Gardens, makutano ma Mwea na Sagana. Project ĩ kilomita 1.5 kuma shopping center. Reke ngwĩre, kũu nĩ kũndũ kwega ũngĩaka kana ũrĩme. Wĩna deposit ya ngiri magana merĩ nĩ maragwĩtĩkĩria ũthiĩ na mbere na gwaka na to ũguo cash nĩ 599,000. Na mena project ĩngĩ njega ĩretwo Fahari Ridge Kithioko, ĩno ĩ ndagĩka 20 tu kuma Matu town, na wĩna 145,000 cash wĩna plot yaku ya 50 by 100, kana ũkĩrĩha deposit ya 70,000, icio ingĩ ũrĩhage o kahora kahora. Aranĩria na Fahari Homes ũmũthĩ 0704 000 111, 0704 000 111. Sikia msisimko na pawa ya soka hapa Star Times. Pata ubora wa Bundesliga kutoka kwa magwiji wa soka ya Ujerumani. Hisi ubora, ukakamavu na sanaa ya soka pale La Liga inapokuletea dimba la Uhispania. Mastaa wanaoibuka kutoka Saudi Pro League, mechi kabambe za Saudi Super Cup na msisimko tele wa Carabao Cup. Runinga yako iko kati kwenye kila mchezo wa kimataifa. Lipia subscription yako kwa shilingi 329 ya Nyota Bouquet kwa aerial decoder ama shilingi 549 ya Nova Bouquet kwa dish decoder. Hii siyo soka pekee, ni hamu, drama, ushindi. Download Star Times app usikose dimba wakati wowote popote ulipo. Star Times, furahia maisha kidijitali. Kameme kayukamuigi tugithathaura magathĩti. Aya, ho rĩngĩ nĩ ndacokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũmũrĩka marĩa me ngathĩti-inĩ thaa ici. Ũguo reke twambe tũrore marĩa me ngathĩti-inĩ ya Daily Nation. Na ũririkane mũrĩmi wenda kũhanda mboco njega, mboco ĩtegũgũconora, mboco ĩgũkũra nginya kũrĩa gũkoragwo kwĩna riũa, ũgũthiĩ kũrĩa gwa Simolo Seeds ũgũre mboco ĩtagwo Kazuri na Ruskoko. Ĩno nĩ mboco ĩrakũra narua ĩgakũhe magetha mega, nĩ ĩretiria riũa. Kazuri na Ruskoko nĩ mboco ĩhoketwo nĩ arĩmi tondũ nĩ ĩkaga wega, nĩ ĩrutaga ngũnia nginyagia 10 harĩ kemwe ĩrutaga, kana nĩ tuge ĩkũraga na thikũ 75. Ũkĩmĩrĩa ndĩrĩ acid, nĩ ĩhĩaga na ihenya, nĩ ĩkoragwo ĩrĩ na ũingĩ wa zinc na iron mwĩrĩ-inĩ. Wathiĩ kũrĩa gwa Simlo Seeds ĩtia mboco ĩno ya Kazuri na Roskoko. Ngathĩti ya Daily Nation, ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa kũrekekire nĩgetha Kenya arĩa maratũire manyitĩtwo mĩgwate, kana tuge mahingĩrĩtwo nĩ thirikari ya Uganda, macoke gũtuĩka nĩ marekererio. Bob Jagme na Nicholas Oyo manyitirwo mĩgwate kũrĩ Oktoba 1 me thĩinĩ wa Starbucks petrol station ĩrĩ kũrĩa Uganda, na moimĩte mũcemanio wa mũingĩ, mũcemanio ũrĩa mathĩtio naguo ti mũcemanio atĩ wa keheri-inĩ, moimĩte mũcemanio wa mũingĩ ũrĩa watongoretio nĩ mũng'ethanĩri mũnene wa Yoweri Museveni wĩtagwo Robert Kyagulanyi aka Bobi Wine. Manyitĩirwo kũndũ gwĩtagwo Kaliro district na magĩcoka kũhithwo, marahithirwo thikũ itanyihĩire 38. Ngathĩti ĩno nĩ ĩroiga, na ĩkoiga na ũma atĩ andũ aya maratũire mahingĩrĩtwo nĩ jeshi baraki-inĩ cia kũndũ gwĩtagwo Kasenyi kũrĩa mwena wa Entebbe. Jumamothi nĩrĩo andũ aya actually marekereirio, Friday ũtukũ magĩcoka gũkinya gũkũ bũrũri-inĩ mũthenya wa Jumamothi, na marekererio Museveni akoiga nĩwe waigĩte manyitwo atĩ na nowe aracokire kuga marekererio, na aregana mũno akiuga ũrĩa Uganda marĩ na ũtungata mũithĩranu wa intelligence, na Museveni aroigĩte atĩ Njagi na Oyo atĩ nĩ njorua cia maũndũ ma maandamano na nĩ njorua cia maũndũ marĩa tũngiuga nĩ maũndũ ma ngũĩ, nĩ kuga arageria kuga atĩ maranyitĩtwo nĩgetha matigakorwo nĩ megũtwara ngũĩ kana matwarĩte ngũĩ bũrũri-inĩ wa Uganda. Mbere thirikari yothe ya Uganda nginya rũhonge rwa jeshi nĩ marakanaga na makoiga atĩ matiũĩ andũ aya nĩ arĩkũ na matiũĩ kũrĩa marĩ, maroigaga tio mena ndeto na yathire nginya igoti-inĩ na ĩkĩaga njĩra. Major Jimmy Obara nĩ mwaria wa Special Forces kũrĩa bũrũri-inĩ wa Uganda, nĩ aroiga nĩ araheanĩte ndũmĩrĩri cia andũ aya gũkorwo makĩrekererio kũrĩ anene yake, kĩũndũ kĩranina nganja ciothe atĩ aya maranyitĩtwo nĩ Special Forces cia bũrũri wa Uganda. No Njagi, marekererio atĩa? Ngathĩti ĩyo nĩ ĩrageria gũtarĩria, na ngathĩti ĩno ĩroiga matinarekererio oro ũguo, ti Museveni ũrakirire areciria andũ aya nĩ mabatiĩ gũkorwo makĩrekererio. Andũ aya nĩ gũteithio marateithirio nĩ thinĩkĩrĩrio nene cia UN. UN kũratuĩka nĩ ĩrathinĩkagĩrĩria mũno thirikari ya Uganda, na kũratuĩka ona hihi thirikari ya Kenya onayo no ĩrarĩ na itemi, no mũno haha nĩ UN. Nginya special rapporteur wa UN nĩ arathiĩte nginya kũrĩa Kampala kuga andũ aya no nginya marekererio. Special rapporteur etagwo Mary Loro, nĩwe ũkoretwo akĩrora maũndũ megiĩ ihoto cia ũmũndũ handũ-inĩ ha kanjũ ya ũrũmwe wa mabũrũri ĩno ĩtagwo ya UN. Rũrũ thaa ici ũguo e Kenya, no ndakĩrĩ icera-inĩ rĩa kĩwĩra, na nĩ oigĩte atĩ kũrĩ Novemba 3 nĩ agĩte mũcemanio na kamĩtĩ ya ihoto cia ũmũndũ bũrũri-inĩ wa Uganda, na hĩndĩ ĩyo nĩ arĩtie ũhoro wa Kenya yerĩ gũcoka gũtuĩka nĩ megũrekererio kana nĩ endaga marekererio, na agĩthiĩ na mbere na gwĩkĩra thinĩkĩrĩrio ici maũndũ ma ihoto cia ũmũndũ nĩ maũndũ makoretwo magĩthũka mũno mabũrũri maya ma Afrika ĩno ya irathĩro. No kamĩtĩ ĩno ya Uganda ya ihoto cia ũmũndũ nĩ yakorirwo ĩkiuga atĩ ndĩrahota kũrũmbũiya ndeto ici cia andũ aya ũrĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũteterwo marekererio, tondũ kamĩtĩ ĩno yoigaga atĩ maũndũ maya mothe me igoti-inĩ, no toguo ndoiga ndeto icio na ciathiĩ igoti-inĩ rĩa Uganda, nĩ ciacokire kwaga njĩra, ona andũ aya magĩcoka gũtuĩka matirĩ na thirikari ya Uganda. Atĩ nĩ andũ matoĩkaine wega kũrĩa marĩ. No ndeto ici igĩthiĩ na mbere na kumbũka, nĩ kũratuĩka atĩ Njagi na Oyo marutirwo kambĩ ya jeshi nĩ kũrwara. Me kambĩ ya jeshi nĩ marwarire na magĩcoka kũrutwo kambĩ ya jeshi nĩ kũrwara, na nĩ maratwarĩtwo thibitarĩ ya kĩjeshi kũrĩa maraikarire kahinda ga kiumia kĩmwe. Marutwo thibitarĩ nĩ macokire gũtwarwo nyũmba nangĩre kana safe house, na gũkũ nĩkuo maraigĩtwo nginyagia mũthenya wa gatano ũtukũ, hĩndĩ ĩrĩa macokire gũtuĩka nĩ mekũrekererio. Minister wa maũndũ ma nanja wa bũrũri wa Kenya, Musalia Mudavadi, we nĩ ahanyũkĩte kuga atĩ andũ aya mararekereirio nĩ ũndũ wa thirikari ya Kenya kũmahang'ĩra, na akoiga atĩ Kenya nĩ yatũmĩrire ndũmĩrĩri ĩgiĩ andũ aya gũkũ na manyitĩtwo mĩgwate. Na ndũmĩrĩri ĩno ya mateta kũrĩ thirikari ya Uganda atĩ yatũmĩtwo nĩ thirikari ya Kenya kũrĩ Oktoba 3 kũhĩtũkĩra barothi wa Kenya kũrĩa Kampala. No ningĩ ndeto ĩngĩ nĩ ĩroiga atĩ mũndũ ũratũmire andũ aya marekererio nĩ Uhuru Kenyatta. Ndeto nĩ ĩroiga Uhuru Kenyatta nĩ araingĩrĩra ndeto ici na arahũra thimũ kũrĩa Uganda. Ngathĩti ĩno ndĩratereria ndeto ici, no ndeto ici nĩ iratarĩrio na ngathĩti ĩno ĩrahutia ĩkoiga atĩ Uhuru Kenyatta nĩ ta araingĩrĩire maũndũ maya mothe, na gĩkĩ nĩkĩo kĩhumo kĩa andũ aya gũcoka gũtuĩka nĩ mekũrekererio. Njagi na Oyo marekereirio ũtukũ wa mũthenya wa Friday, ũtukũ wa Jumaa, magĩcoka gũkinya JKIA mũthenya wa Jumamothi mathaa ma mĩaraho. Marekereirio ũtukũ, nĩ kũratuĩka atĩ marekio nĩ matwarirwo nĩ jeshi, magĩtwarwo nginya ũbarothi-inĩ wa Kenya kũrĩa Kampala. Barothi mwenyewe wa Kenya kũrĩa Uganda etagwo Josh Maangi, o ũndũ ũmwe na military attaché ũbarothi-inĩ ũyũ wa Kenya. Mũthenya ũyũ ũngĩ nĩo mamoire makĩmarehe o enyewe nginya mũhaka-inĩ wa Kenya na Uganda kũrĩa mwena wa Busia, na makinyio Busia nĩ macokire kũneanwo kũrĩ county commissioner wa Busia. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo Njagi na Oyo mahotire kũhũrĩra andũ a famĩlĩ yao thimũ kũmera nĩ marekererio. Ĩno nĩ famĩlĩ ĩratũire na kĩmako na kĩrĩro kĩnene mũno, matoĩ andũ ao kana marĩ o muoyo ihinda-inĩ rĩu. Akenya erĩ nao maranyitĩtwo kũrĩ bũrũri-inĩ wa Tanzania nĩ maratarĩria mĩnyamaro ĩrĩa maratũngirio me bũrũri-inĩ ũyũ wa ũgeni. Aya nĩ andũ manyitĩtwo makĩragwo atĩ nĩo marabangĩte maandamano maya mararĩ gũkũ bũrũri-inĩ wa Tanzania. No aya ti andũ mararĩ oro ũguo, nĩ andũ mathiĩte biacara, andũ matũire bũrũri-inĩ wa Tanzania mahũraga biacara, andũ mena maratathi, no oro rĩmwe maracoka gũtuĩka atĩ nĩ megũgĩkorwo makĩrorerio mang'ũrĩ marĩa mena thirikari ya Tanzania. Makĩaria matekwenda kũgwetwo marĩtwa, nĩ maroiga maranyitĩtwo gũtarĩ mahĩtia marekĩte, mena maratathi marĩa magĩrĩire, na atĩ maroiga maranyitirwo tu no gĩtũmi gĩa gũkorwo atĩ nĩ moimĩte bũrũri wa Kenya. Maandamano ma Tanzania mambĩrĩirie Oktoba 29, mũthenya ũrĩa mekaga gĩthurano. Mũkenya ũyũ ũmwe nĩ mũhũri wa biacara, araiga we nĩ kũinũka inũkaga, no nĩ kwarĩ na nyambo nyingĩ mũno, nyambo nyingĩ mũno iria ciigĩtwo nĩ jeshi. Gũtiarĩ betũrũ, koguo petrol station itia ciothe ciarĩ hinge, ũguo ngari barabara gũtiarĩ, ndũngĩahotire gũthiĩ na taxi, gũtiarĩ internet, ona taxi ici cia gwĩtia na internet ndũrĩ ũndũ ũngĩhota gũciĩtia. Nĩ mĩtambo ririkana ĩyo yothe nĩ yarĩ mĩhorie, na thĩna ũrĩa warĩ kuo kũratuĩka kĩrĩa kĩhotaga gũthiĩ no nduthi kana hihi tuk-tuk, icio nocio ciarĩ na betũrũ ya gũkuana. Koguo we akĩoire gatuthi nĩgetha agerie gũthiĩ kĩharo-inĩ kĩa ndege. Arũgamio nĩ jeshi, nĩ etirio passport yake na akĩneana passport yake. Thutha wa ithaa rĩmwe nĩ etirio thimũ, thimũ ĩgĩthũrimwo, no thimũ agĩcoka gũcokerio. No ro hĩndĩ ĩyo borithi magĩũka, na borithi mokire atĩ mena mbũgĩ, makĩmũnyita, makĩmwĩkĩra ngari, na mamwĩkĩra ngari makĩmuoha maitho magĩthiĩ nake. Haha nĩho maũndũ macokire gũthũkĩra biũ. Mũndũ ũyũ nĩ araiga nĩ ambĩrĩirie kwagagio tarĩ mwĩkinaĩ, na maratathi make hĩndĩ ĩrĩa monekaga wega me sawa. Na nĩ oragio atĩ arenda kuma bũrũri wa Tanzania nĩkĩ, akera andũ, niĩ ndĩ mũhũri wa biacara, biacara yakwa gũkũ nĩ kũrĩka ĩrĩkĩte, nĩ gũcoka ngũcokaga na mũciĩ. No akonwo atĩ tarĩ kũhenania arahenania, akanyamario tarĩ gĩtoi, atĩ eragwo kũinũka nĩ kũra ekũraga nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa ekĩte ma ngero bũrũri-inĩ wa Tanzania. Agĩtwarwo nginya borithi na agĩcoka gũikio thero. Gũkũ nĩ kwambĩrĩirie kũhũrwo mbara nditũ biũ, na ndaramenya wega arahũrwo mbara nĩkĩ, ndaramenya nĩkĩ arorio. Na kũratuĩka mbara yatigithio nĩguo merirwo atĩ nĩ marabangĩte maandamano kũrĩa Tanzania, atĩ na nĩkĩo mekũgeragia kũra kuma Tanzania magĩcoka bũrũri-inĩ wa Kenya. Kuma hau mambĩrĩirie gũthamio na njera, ũkarutwo njera ĩno ũgatwarwo ĩngĩ. Mũndũ ũyũ nĩ aroiga hĩndĩ ĩno methero maandamano no mathiaga na mbere, na makinyaga handũ makona kaĩ mũtũrĩre wao wĩ hatĩka-inĩ, monaga nginya mangĩkinya handũ moragwo. Guoya wake nĩ aroiga nĩ wacokire kũneneha mũno, tondũ thero we maikirio thero marĩ andũ na marĩ na andũ marĩ na nguraro cia rithathi, andũ marathĩtwo maikirio thero hamwe nao. Aya nĩ andũ marĩ arathe, andũ mena nguraro, andũ arwaru angĩ ona ndoĩ kana aroiga ndoĩ kana nĩ makĩhonire kana nĩ mekũhona, tondũ ona methero andũ aya no mathiaga na mbere na gũita thakame, na borithi matiendaga kũmenya kana andũ aya me hatĩka-inĩ. Irio maheagwo o tũirio tũnini tu twa kũiga muoyo, maheagwo rita rĩmwe mũthenya, 24 hours ũtarĩ ũraheo irio, na hĩndĩ ĩrĩa waheo na ti irio cia kũhũna. Na aroiga atĩ thero icio andũ arĩa aingĩ onire nĩ a Kenya, no nĩ andũ nĩ acokire kuona andũ anini moimĩte bũrũri wa Malawi na angĩ anini moimĩte bũrũri wa Burundi, atĩ thero cia Tanzania andũ arĩa Maihũrĩte kũu andũ arĩa maingĩhĩire thero icio nĩ andũ a bũrũri wa, wa Kenya nĩo mahingĩrĩtwo kũrĩa Tanzania. No aroiga kĩũndũ kĩrĩa kĩamũmakire nĩ atĩ ona ciana nini no ciĩkĩtio thero. Thero ĩno yake ndĩkorĩ na ciana na mwana ũrĩa mũnyinyi warĩ wa mĩaka 11. Rĩu mũndũ ũyũ nĩ aroiga biacara ya Tanzania nĩ arĩkania nayo, ndangĩenda gwĩciria maũndũ marĩa angĩcoka gũtuĩka no atũngane namo. Hussein Khalid was nĩ CEO wa Voco Africa, nĩ aroiga atĩ gĩkundi gĩake no kĩrathiĩ na mbere na kwamũkĩra ndeto cia kũmakania, na agacoka akoiga Kenya nĩ matũngĩtio mĩnyamaro ĩtarahota kwario wega kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Kenya marĩ ona ruo bũrũri-inĩ wa Tanzania. Thirikari ya Kenya nĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩka maũndũ ma kũgitĩra Akenya tondũ Akenya ruo rũrĩa matũngĩtio nĩ ruo rũtarĩ ruonekana. Akenya aya rũgano rwao rũheanĩtwo kũratuĩka atĩ marahingĩrĩtwo borithi station ĩtagwo Oyster Bay Police Station ĩkoragwo kũrĩa Dar es Salaam. Ũcio ũngĩ nake nĩ aroiga o nake maũndũ marĩa aragereirio, o nake akoretwo mũhũri wa biacara, actually nĩ mũndũ mũthomu ũkoretwo akĩruta wĩra kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania, nake nĩ aroiga ũrĩa gwathire agĩcoka gwĩkora nĩ ahingĩrwo na gũcoka kũnyamario. Reke nginyi hau, maũndũ macio mothe nĩ maraheanwo nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Nĩguo kũrĩ Na hongoririkane na Extra Premium nĩ mũtu wa ngima, mũtu mwega, mũtu wĩ